Ũingĩ waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, waigua honi marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Kwana atia Jeff Mũnga wa Ithera? Gutira kauru njamba ya wira. Ũrakuo? Niĩ ndĩ okuo wega. Ngai no amenyereire. Nĩakũmenyereire. Nĩ wega biũ. Okay. One. Watinda wega? Ĩĩ, ndatinda wega gũkũ. Nĩtũkũranga wĩra kidogo. Na nĩ gwakĩtinda gabura. Ngĩũka nĩguo ĩringanire kũringana mathaa ma thaa 10. Ĩĩ. Andũ wĩtwo gũkĩrĩte o gwĩkĩa. Ĩĩ. Werĩ. We ngwĩraga ona Ngai nĩ akũhete hinya mũno tondũ ithaa rĩrĩa ũteaga kamũrĩngĩti rĩ. Ĩĩ. Nĩ Ngai ũkũhete hinya tondũ we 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 we. Mathaa macio nĩ maingĩ. Na nĩ ma tene. Rĩu rĩ. Tugaga nĩ mwathani. Nĩ mwathani hau. Hau nĩ Atĩ mwathani. mũnene. Aca nĩ mwathani. Ugaga nĩ Ngai na nĩ Ngai na nĩ Ngai. Ĩ hingo ciothe. One. Gwagĩtinda atĩa? Gũkũ gwatinda ndeto itiganĩte. Nĩtũkĩonire Boniface Mwangi nĩ akĩrekereirio kuma kũrĩa Tanzania. Akĩhingĩrĩirio kũu thikũ 4. Na agĩcoka ateirwo na gũkũ border point na gũkũ twanga nga kororo twanga ndũ. Ĩ acoka rĩu onwo nĩ andũ a wendi mwega. Na agĩcoka agĩtwarwo nginya gĩcũa-inĩ, agĩtwarwo thibitarĩ. No nĩ acokire arehwo Nairobi. Koguo nĩ mũgeithie nĩ borithi kana? Ngwĩciria nĩ mamũtotatotetie. Kũringana na ũrĩa egũtaragĩria. Nĩ arĩtie? Ĩ, nĩ aririe, nĩ aririe. Ona ma nĩ airliftirwo kuma gĩcũa-inĩ arehwo Nairobi. Na agĩkora ahũranĩri aingĩ ihoto cia mũingĩ mamwetereire. Na hau nĩ akĩaririe auga nĩ arohanagio na Nyoro. Marĩ na mũirĩtu ũngĩ wa Uganda, ũcio ndarĩ aramenya kana nĩ arekereirio. Na agĩtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa marakĩgereirio kĩ na kĩ ũguo. But ũndũ wa bata nĩ atĩ nĩ acokanire na bamĩrĩ yake. Ũguo kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩu nĩ gĩthirire. Rũcinĩ andũ mekũrokete harĩa ĩtagwo Insurance Plaza. Rũcinĩ ho ũbarũthi wa Tanzania ũkoragwo. Mekwendaga gũbanga mĩrũrũngano but riboti ciagĩkinya nĩonekana na mĩrũrũngano ya gĩthata. Niĩ rĩu rĩ, ta reke nyone kana nĩ nguona niĩ reke ndiagere gwetha mũthuri mũrata wakwa ya etagwo Wasila. Peter. Etagwo Peter. CCM. Rĩu rĩ, atongoria na wakiri mũrata wakwa ndĩramũririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ agĩcapotaga mũno Martha Wangari wa Karua, ndĩramũria atĩrĩrĩ, we okay it is, ndamũria we rĩ, we nĩ ũĩ mũrũgamo wa kĩama gĩa CCM? Ate niĩ rĩ, niĩ niĩ ndirĩ na ũhoro. Aca. Ndamwĩra nĩguo ĩ. Ndĩraigua mũndũ wĩtagwo Wasila. Wasila rĩ. Tathikĩrĩria hanini. Well, ndiũĩ kana Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka. Grab your 750 ml bottle of gin for just 549, down from 700 shillings. How to order? It's simple. Dial Ogaka. Okay. Yeah. Ndirĩ ndamenya ngĩciria kũkũ nĩ kũrĩa. Eh. Ndirĩ ndamenya nĩkĩ gũkũ. Amekibadilisha, ameanzisha kingine kinaitwa People's Liberation. Sisi tunaheshimu sana wageni na tunaheshimu sana watu kutoka nchi jirani, kwa sababu tunaheshimu mambo ya ndani ya nchi hizo. Lakini jana wale watu wa mitandao mtakuwa mmesoma, kaja mgeni kutoka Kenya anaitwa Martha Karua. Martha Karua ni mwanasheria, tena ni mtu wa Afrika Mashariki, tunamjua na tunamheshimu sana kwa taaluma yake ya sheria, lakini mwanasiasa wa Kenya vile vile ana chama chake. Alikuwa na chama kinaitwa NARC Kenya. Sasa kija ameona hakina soko, amekibadilisha, ameanzisha kingine kinaitwa People's Liberation Party, PLP. Sasa kaja, ana haki kama mwanasheria, kama ameitwa na watu wanaoshtakiwa. Sasa polisi wakikukuta unakosea, hawaendi kwa Wasira kumuuliza amekosea. Wao ndio wamesomeshwa kujua kama amekosea. Wakikuchukua hawaruhusi kukaa na wewe muda mrefu, wanakwambia ukae, ikifika saa 24 wewe umeshafika wapi? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba, mahakama ndiyo chombo cha kikatiba cha kutoa haki hapa nchini. Sasa polisi walimkuta Tundu Lissu. Mimi sitaki kueleza makosa yake, maana mimi sio hakimu. Mambo makosa gani anafanyaje, naachia mahakama, na mimi nitafanya makosa ya kuingilia mahakama. Tunaheshimu mahakama, ndio chombo kinachotoa nini? Haki. Na sasa tukiingia, huwezi kukiamrisha. Na Mheshimiwa Martha Karua, mwana sheria aliyebobea, anajua kitu kinaitwa separation of powers, kwamba ukiwa na mahakama, rais hawezi kuingilia mahakama. Anajua kwamba mahakama peke yake ndiyo inaweza ikaamua mtu amekosea au hajakosea. Na kosa na sheria inasema mtu hawezi kuhesabiwa amekosa mpaka mahakama imuone anakosa. Kwa sisi hatujui kama anakosa au hana. Polisi ndio wanajua. Sasa kama huyu wamepeleka, lazima labda wana suspect kuna kosa, lakini muamuzi wa kwamba anakosa ni mahakama. Na sisi Chama cha Mapinduzi na serikali tulioiunda kwa idhini ya Watanzania, hatuingilii mahakama. Tunaiachia mahakama ifanye kazi yake. Hatuiambii mwachie, haituambii mfungeni. Mheshimiwa Martha Karua anajua hayo mambo, lakini kaja anasema ana kofia mbili. Dar es Salaam nilikuwa namsikiliza jana. Moja ni mwanasheria, nikasema hiyo kofia tunaiheshimu, aende Kisutu kwa wanasheria wenzake. Lakini akasema kofia ya pili, yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo analaumu, anasema CCM inaogopa Chadema, ndio maana inawakamata ili ishinde uchaguzi. Martha Karua, mimi nataka nimwambie asikie, na wanaopeleka habari wampelekee watu wa magazeti kwamba nimesema hapa Tanzania kwa mwaka huu hakuna chama kinaweza kuogopwa na CCM. Chama gani? Maana ukienda mahali ugenini ni vizuri ukajua mambo ya hapo kabla hujalalamika. Yeye amefika tu na ndege, mara kapata hoja ya CCM inaogopa Chadema. CCM yenyewe, Chadema yenyewe ya kuogopa iko wapi? We are Spring on the Go, your neighborhood online store. Ngwĩciria nĩ wa ona ngĩhũraga thimũ nĩguo twaria na ndagĩtarĩ Elizabeth no akĩigua harĩa tũrĩ. Ndaigua. Na nĩ ũĩ, Nĩ mũnini wa andũ aya mũtongoria. Andũ aya rĩ, andũ aya rĩmwe nĩ twaria maũndũ na ngĩta wakiri. Wakiri wĩtagwo Gĩcukĩ wa Rĩbathi. Aha. Na nĩ wa kĩama kĩa Nĩwe organizing secretary wa kĩama kĩa Karũa kuma na Kenya, na tũkĩaria maũndũ mana ngwĩcirie kũrĩa Rĩbathi wa wa Gĩcukĩ wa Rĩbathi wa arĩ Rĩbathi. nya nĩaraigua ndamũrire atĩrĩrĩ, nĩiguĩte mĩario ya deputy party leader wa CCM? CCM. Tondũ aigua mũtongoria wa kĩama gĩaku nĩ athiĩte kũrũĩra ihoto cia Tundu Lissu. Tundu Lissu, eh. Anga ndaiguĩte Gĩcukĩ. Ndaiguĩte wega tondũ ũngĩthikia mĩario ĩno ya mũthuri ũyũ wĩtagwo Wasira. Wasira, eh. Wasira nĩ mũndũ wa mĩaka 40 na kĩndũ. Ĩroneka nĩ mũthuri mũkũrũ we. Tiga tu kuoneka mũthuri mũkũrũ, na kwarĩ na inegene inene mũno tondũ you are supposed to debate. Rĩu gwatuĩkaga wakorwo nĩwenda kũ debate president, thiĩ ũ debate Wasira. Ah. President ndarĩ na thaa. Aca. Suluhu Hassan ndarĩ na thaa. No thiĩ rĩu mũthuri ũyũ rĩ arĩ kuo thĩinĩ wa wathani wa Nyerere. Atĩ aliteuliwa wakati wa Nyerere, mwalimu wa Julius Nyerere, akitaya atĩ akasindikiza. So ma president maya mothe mokĩte akoretwo thirikari nĩonete. Yes. Haya, atĩ Amkapa. Nĩ harĩ itanahota gũkorwo ndĩharĩirie wega. Agasindikiza from independence mũthuri wĩtagwo mwalimu Julius Nyerere. Agacoka yani akamumagaria, no arĩ oho rĩ akamũkĩra mũthuri wĩtagwo Ali Hassan Mwinyi. Ah, aha. Wa So koretwo ho transition ĩyo ya kuma ũtongoria ũyũ gũka ũyũ ũngĩ e hau gatagatĩ-inĩ. Agacoka gũkain Ali Hassan Mwinyi akarĩkia mĩaka yake, agacoka mũthuri wĩtagwo Mkapa agoka akarĩkia kĩ? Akarĩkia yake. 10. Rĩu kĩndũ kĩrathekire, agacoka agekwo atĩrĩrĩ, mũthuri wĩtagwo he president ũyũ ũrarĩ kuo, mũndũ mũnini. O Kikwete. Kikwete agoka gũka ndeto cia kwĩrwo atĩ "Hĩ, wĩthĩ ũthiĩ ĩĩ andũ ethĩ tie andũ ethĩ nĩ Kikwete rĩ akamũhe wĩra." Kwa hivyo anampokea na akamũhe rũtha. Anapokea na azidikisha wengine. Wasira yupo. Arĩa kura ũguo rĩ, mũthu John Pombe Magufuli agakua. Wasira yupo. Mama Samia Mũthuri wa akamũhe mbeca maingĩ. deputy. Party leader. No ona nĩguo atuĩke deputy party leader rĩ, ai, agathiĩ na agathurwo. Yes. Aya. Kwa kishindo. So arĩ athurĩtwo rĩu kĩama-inĩ. Ĩni. Athurwo nĩ delegate. Ĩni, as a delegate. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte athekere nĩ kuga atĩrĩ nilichaguliwa kwa kishindo. Akiuria mwana we. Landslide. Ĩ, akiuria we wathurirwo no na reke cio matũthũire ta rũhonge. Koguo nĩ kaũndũ indo itũ na to ũguo nĩ marĩtie mũno. One, niĩ ndirũgamagĩrĩra mũno mũno ciaca cia bũrũri wa Uganda, ndirona bata wa cia kũrũgamĩrĩra. No ona ũngĩthiĩ bũrũri wa Tanzania rĩ, he tũmaũndũ tũigana ũna. One, nĩ nyendete Gĩthweri. Thiĩ na mbere ya. I have the history. Nĩ he tũmaũndũ igana ũna thomete ũhoro mamĩki. Rĩu mũthuri wĩtagwo Wasira rĩ, Wasira. Nĩ tarageria gũtũria atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Kenya rĩ, Ĩĩ. Mũrĩ mwaigua tũkĩte gũtonyera maũndũ ma Kenya? Mũtũkome. O ũrĩa President Suluhu araugire. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya Jaka, hĩndĩ ya John Pombe Magufuli, njui citũ igĩcinwo. No, no endire kũmenya ciacinwo nĩkĩ na ng'ombe. By the way. Tiga tu atĩ nĩ Tanzania rĩ, no endire kũmenya nĩkĩ twĩkĩte. Tiga ũguo niĩ nũmĩrĩire rĩu eheria maũndũ ma one, ti thirikari ya Kenya ĩra ĩgũtũmanĩte andũ Aca. mathiĩ. These are individuals. Ona ũngĩrarorire mũthuri ti Museveni akĩaria, ndararagia on behalf ya thirikari, araragia ta mũndũ. Tukwenda kwĩra akenya atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kũndũ ithe gũtetia thirikari, kwa mũhiano tau Wasira augĩte atĩ angĩkorwo tũreciria twendete mũno thayũ rĩ, tũtigĩthiĩ tũkaiguithania Rwanda na MR, na M27. M27. Okorwo atĩ kama yeye ni mjuzi hivyo, siaende huko Rwanda. No he kaũndũ kena interest thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania. Tondũ menye mũtumia ti Samia Suluhu Hassan atigĩirwo gĩtĩ gĩkĩ John Pombe Magufuli akua immediately after gũthurwo tamu ya kerĩ, na kwĩna ndeto irathiĩ atĩrĩrĩ, President Samia Suluhu Hassan nĩ wa kuma Zanzibar. Ume Zanzibar nĩ gĩcigĩrĩra gĩkorwo kĩ somehow independent o kĩna thirikari yakĩo. Njigua nginya registration ya namba ciao ikorwo ci different. Rĩu gũkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo umĩte gĩcigĩrĩra gĩa Zanzibar agacoka agatuĩka president wa Tanzania bara, gũtuĩka kwĩna mbara nditũ mũno, tondũ kũrĩa Tanzania bara nĩ aratũngia ũregani mũnene mũno, tondũ kũratuĩka nĩ wa Zanzibar. Nona gwatuĩka rĩu thirikari ya Tanzania yarora ĩkona the only competition nĩ Tundu Lissu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩehera kana aconvictwo, Samia Suluhu Hassan nĩ egũkorwo na a smooth sail, nĩ ekũhota gũthurĩka. Kũngĩtuĩka nĩ mekũrũgamana na Tundu Lissu, Tanzania bara matikamũthura, tondũ kĩhumo gĩake nĩ kũrĩa Zanzibar, na gwatuĩka Zanzibar nĩ mathiaga Tanzania na makeyaka kana mageka maũndũ, no mũndũ wa Tanzania bara ndangĩthiĩ kuga ũrĩa gũgũthiĩ kũrĩa Zanzibar. Zanzibar. Na gwatuĩka atĩ andũ a Zanzibar nĩ magũraga indo ciao raithi, tondũ maraciamũkĩra kuma mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu na meri direct, no rĩu wakinya bara ũgakora kwĩna tariffs ci igũrũ. Rĩu akoneka ta Zanzibar akoretwo akĩmĩenderera, ona tondũ rĩu nĩ president wa republic ya muungano wa Tanzania. But nĩwaigua Zanzibar ĩhana ta nĩ ka island, no kena autonomy, kena honge ciako cia thirikari, tondũ nginya registration ya namba cia kũu cia Tanzania ikĩambia na T, cia Zanzibar cirambia na Z, no othe me rungu rwa president ũrĩkũ? Ĩni ũmwe. Ũmwe. So nĩkĩo ũrona gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania gĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno, nginya mabũrũri ma nanja nĩ kũigua andũ magĩ comment here and there, tondũ maramenya Tundu Lissu angĩehera, Mama Samia nĩ egũthiĩ through, no angĩkorwo ĩho is the biggest competitor, noguo no nginya thirikari, obviously mũndũ wothe, incumbent president, no nginya agerie njĩra ciothe nĩgetha one ũrĩa angĩcoka, tondũ ndakĩrĩ athurwo, nĩ hĩndĩ egũthurwo rĩa mbere. Nĩ kũrĩ kanuni za uchaguzi. Teno ĩtagwo multi-party democracy. Kũrĩa Tanzania nĩ kũrĩ mwerekera wa kĩama gĩtware, you must agree. Ũcaine. Wĩtĩkĩre. Una saini kanuni za uchaguzi. Akorwo wĩna mathĩna rĩu rĩ, Chadema matiathire. Na Chadema No he kĩndũ ma protestaga. Ĩĩ, no, no, there was a conference. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta Annie Nderitu ete andũ wakorwo ciama ciothe maũndũ macio ũranegena rĩ, uge thĩinĩ wa kikao na Wasira akauga atĩrĩrĩ, mimi nikuwa mjumbe wa andũ wa CCM rĩ, mimi nikuwa mjumbe. Tundu Lissu arĩ mũikari gĩtĩ. Akiwa mjumbe. Ndũĩ nĩ like a conference ya kwaria ũhoro wa gĩcũgũ. Rĩu rĩ, aya nĩ maregete Chadema, koguo rĩrĩa kũratuĩka nĩ mabatiĩ gũcaina rĩ, matiathire. Koguo Chadema, they've been disqualified. Wakorwo nĩ makũrũgamia mũndũ, makarũgamia thĩinĩ wa gĩthurano 2030. Aya, na kwĩna cira rĩu ũrĩa ũkĩgũmĩire Tundu Lissu, ũratuĩka atĩ ũngĩtuithanio atĩ ona abatiĩ kũnyongwo. Tundu Lissu rĩ, cira ũrĩa ũmũgũmĩire nĩ uasi kana treason. Na ũgakora it's treasonable. Rĩu kĩũndũ kĩu kũratuĩka nĩ Kuo abatiĩ execute. Ituĩro nĩ gũitwo. Nĩ gũitwo. No Tundu Lissu rĩ, Tũrauga no, no reforms, no elections. Yes. No Tundu Lissu rĩ, is a lawyer by profession, so ũrĩa branda ici aramĩki ũguo ndarĩ na handũ. Nĩ ahũrĩtwo rithathi nyingĩ mũno hĩndĩ ya In wathani fact, wa wa Magufuli. Ona ahonokire ciarera arĩ wa gũkua. Mama Samia Suluhu Hassan. Aruga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte mũta a Tundu Lissu loe, he mũthuri well, ndiamaririkana wega, no kwĩna andũ morĩte bũrũri ũcio, kĩna Lema na arĩa angĩ. Mama nĩ maitũ nĩ rega kwaria, kauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio maume rĩ, ti atĩ watho ũcio ndũrĩ kuo, aca, no tondũ ũroho ya mama twametĩkĩria macoke. By the way, tondũ Tundu Lissu nĩ aikara in exile ihinda iraya mũno atekuonekana bũrũri wa Tanzania. No gacoka akauga atĩrĩ, no ti kuga atĩ watho ũcio ndũrĩ kuo. Aca. Akiuga sawa basi, lakini sheria ichukue mtindo. Rĩu kĩama gĩa Chadema matigũkorwo makĩparticipate Ithurano icio nĩ cia ũrĩ nĩ ciarĩ Ĩĩ, nĩ mwende mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Nginya 2030. Ĩĩ. No he kaũndũ kangĩ nyonire kandĩkwo, no nao anene thĩinĩ wa kĩama kĩu ngwĩciria nĩ marĩkĩtie ko tondũ akorwo arũgamaga ta gĩtĩ kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Chadema, nĩ kuonania nĩ waga kwĩbanga wega, nĩ kũrĩra kũrĩra. Chadema ni chama cha demokrasia. CCM ni Chama cha Mapinduzi. Kũrĩ kĩama kĩa opposition. Oh. Koguo nĩ kaũndũ numĩrire na njĩra nene mũno. No nĩ wega kwĩra akenya atĩrĩrĩ, ona mũgĩkũngũyagĩra atetereri a ihoto rĩ, Wasira araugire atĩrĩrĩ, tũthiĩ Rwanda, tũkaiguithanie thirikari icio. Angĩkorwo tũkĩrĩ na ũrũme mũno. Na kana tũthiĩ South Sudan. No agacoka ona akongerera kuiga atĩrĩrĩ, hata Kenya haijakaa sawasawa, na kama Karua ni mjuzi hivyo, mbona asiende kuwaunganisha Wakenya? No rĩu na tũkĩroraga ũteti ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Wasira araria rĩ, Martha Karua na etagwo atĩa, Chief Justice mũhuru kwĩra Willy Mutunga na acio angĩ mathiaga me friends of court, marĩ ta arata igoti gũthikĩrĩria, matiathia gũtwara mapinduzi kana gũtwara siasa cia Kenya kũu. Mendaga gũthikĩrĩria because andũ aya nĩ ataramu a watho. Mathi gũthikĩrĩria cira ũcio, tondũ o cira nĩ ũhũthagĩrwo handũ hangĩ. Ruling ĩrĩa ĩngĩkaheanwo yaheanwo kũu no ĩhũthĩke kũndũ kũngĩ, tondũ ũmenye twĩna igoti rĩmwe rĩa East African Court of Justice na ona Martha Karua anahanda anahanda cira kũu, ndikana nĩ ũrĩa warĩ wao na Waiguru kana nĩ ũrĩkũ. Nĩnjũĩ. So ataiko nĩ interpretation ya Tanzania ĩkĩrĩ na thĩna rĩ, muroto wao Martha Karua, na ndĩaria ũhoro wa Martha Karua na Willy Mutunga, marathiaga gũthikĩrĩria cira ũcio because they are legal giants, nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ watho. Martha Karua nĩ senior counsel, onake nĩ chief justice mũhurũku wĩra. So ndĩciragia ni marenda gũthiĩ o ta ũrĩa Martha Karua athire. Ndathire na agĩtĩkĩrio Uganda na agĩthiĩ akĩrũgamĩrĩra Besigye. Ndionaga niĩ deal nene unless Mama Samia, because we are the guilt are afraid, ena tũmaũndũ arenda kũhithania. Maroiga atĩrĩrĩ, Kenya twonagia nginya na mbara tiga rĩrĩa Mkapa okire through invite ya eminent persons, matitonyagĩrĩrwo atweka ona tũngĩthiĩ njaga, nĩguo maroiga. Mauga maũndũ marĩa mekĩkaga Kenya rĩ, we don't care, we don't want to know. But we are the big brother. Ĩĩ, no makauga atĩ Kenya is a big brother. Makauga atĩ so what, makauga atĩ Nĩguo ndauga Kenya is a big brother, no nginya ĩgerie No rĩu makauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩkaga ka nĩ mũraganaga ka mũkarũa rĩ, Tanzania ndĩkomentaga ona One. ndĩũkaga. One. Mũratũma nĩkĩ wanaharakati? Makauga atĩ not Kenya, nĩ wanaharakati maroka o ene. No maragĩtĩkĩririe ũrĩa maragĩtĩkĩria Maraga ingĩre kũrĩa kwao. No kwa ena mũtugo. Maraga. Nĩ mũtugo. Macoka makauga atĩrĩrĩ, andũ acio Okay, nĩndona. Makauga ũngĩrora mauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ kũrathondekwo jumuiya, no nĩ matwakiuzaga atĩ we are unwilling ona kwagĩa na the coalition of mabũrũri maya rĩ, twendaga kuga matirenda. No ũririkane tũgĩcinĩrwo njui? Ĩĩ, ningĩ ririkanaga na Na ng'ombe. ng'ombe. Na ng'ombe cia Mathai ikĩoywo na ikĩendio ikĩhũrwo mũnanda. Korwo Karũa nĩ athikĩrĩirie mũthuri ũcio wetagwo Wasira, nĩ angĩamenyete why ndangĩacokire Tanzania. No Tanzania nĩ makoragwo na ruo na maturo maingĩ na Kenyans, maugaga wa Kenya nĩ wajeuri. Tondũ maugaga atĩrĩrĩ, twĩtuaga big brother, no tũtuĩke big brother Kenya, not Tanzania. Nao matigũka kũrĩ ũrĩ waigua mũndũ oro na ũmwe Nairobi akĩaria ũhoro wĩgiĩ Kenya e mũ Tanzania? No Tanzania ndũkuona tarĩ inferiority complex? It is Menayo. not, it is not. I think tondũ nĩ andũ nũmĩrĩire mũno rĩ, kuma o hĩndĩ ya mũthuri wĩtagwo Mwalimu Julius Nyerere, mugaga hao wa kabila hao na nakoya ũngĩthikĩrĩria mĩario ya Mwalimu Julius Nyerere, Mwalimu Julius ithuĩ Nyerere. twĩtaga nĩ twĩ Ikamba, twĩ Jaluo, twĩ Na njigua Tanzania gwĩ kabira nyingĩ gũkĩra Kenya, no ndũngĩmenya. More than 200. Yes. Rĩu mauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrenda na ithuĩ? Ĩ, thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Na nĩ wega rĩrĩ, na mbere tũgĩka tũgĩka ĩno nĩ topic twekire kĩmũrĩ. Ihe, okay. Ngiũria wakiri Gĩcuki wa Rĩbathi atĩrĩrĩ, mũnene wa kĩama gĩaku nĩ aramenya tondũ nĩ aracokeirio? No magĩtua kũu gũkĩna maũndũ matiganĩte, na no wega kwĩra akenya atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ ũtatũmĩtwo nĩ thirikari One. ya Kenya, nĩ wega kwĩharĩria. Wasira arauga atĩrĩrĩ, kuna mambo ya ndani ya nchi na mambo ya kigeni. No rä marathiä rungu rwa jumuiya. Tandũ matirathiĩte ta Matirathiĩ Kenya. rungu rwa jumuiya. They were not. Gatagatĩ nĩ East African Matirathiĩte ta Law matũmĩtwo. Society something. Kenya was not involved. It is Ndũkahe. ti Kenya, ti Kenya as a No, no country. nĩ mũndũ ta mũndũ. Koguo ndĩ attract kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ diplomacy. There is no Gũtirĩ na diplomatic contest. Nĩ ta mũndũ. Ngauga atĩrĩrĩ, aya tondũ nĩ mawakiri rĩ, me rungu rwa ngwatanĩro ya mawakiri a gĩtarũ kĩa East Africa. Makĩĩra. Ĩyo nĩ ngwatanĩro existing. No ngeciria no ningĩ ndarora ũndũ ũyũ na ritho rĩngĩ njamba ya wĩra rĩ, ngarora ngona angĩkorwo Maraga nĩ aretĩkĩririo ingĩre rĩ, Martha Karua ara disqualify nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe beside gũkorwo e senior counsel, nĩ mũteti na matirenda ũteti. Will Mutunga nake, beside gũkorwo e retired chief justice, nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ na matirenda tũkũtũkũ icio. So I think hau nĩho mara kĩu nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa mara disqualify ro. Niĩ hakwa ndeciria, niĩ hakwa mwene rĩ, ona nginya onakorwo tondũ nĩ nyonire Karua athiĩte Tanzania rĩ, no Uganda nyonire arĩ Uganda. Tau ona athiĩ rĩ, nĩ ũĩ Besigye arĩ o Kenya. Besigye ũrĩ Kenya. Ibethe ndamwonere kĩmũrepresent kũrĩa court martial ya jeshi kũrĩa Na gũtirĩ Uganda. ũndũ angĩka na Gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũndũ angĩka tondũ nao Tanzania ũguo nĩguo ĩhana. That's a court martial. No kĩdemocracy me thutha mũno. Marauga atĩrĩrĩ, kama ni mjuzi hivyo, aende Tanzania. No aende Rwanda. Rwanda. Ama aende South Sudan. Ah, no andũ acio mena kĩrĩa andũ acio rĩ. Na Tanzanians. niĩ mwene ngeciria atĩrĩrĩ, kwanja mũthuri wĩtagwo Wasira, tondũ akauga atĩrĩrĩ, kama ni mjuzi hivyo, Kenya haijakaa sasa. No kĩdemocracy matingĩtuona. No arauga atĩrĩrĩ, tutige halafu akauga na nĩwonire president akiuga atĩrĩrĩ, kama wanaharakati umedhibitiwa Kenya, wasikuje Tanzania. Nĩ kudhibitiwa nĩ kuga Nĩ kuga nĩ control, nĩ control under, put under control. Teke tuke ũguo, teke twethe rĩrĩ na ndagĩtarĩ Elizabeth kahinda gatarĩ haraya. Twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth kahinda gatarĩ haraya, tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Kako fine, kila nikikeka kwenye laini bila bila shuaini kwake nimelewa kama waini tilalila yesi simizi na migegedu tunagegeduana nilivyo sina jisi tajiri wa mbegu na mwonga na mwana baba mdenge mama mzalamu uno lake la kurithi kafunga tenge mwali cha karamu shetani mwana ibilisi ipu uchungu uchungu mwana nyuma umejaza kishundundu kwenye zipu kuna kirungu kirungu usikamate utawaita wazungu. Ehe, babu mkuna nazi kachota makishinani na msuli wake uko wazi mambo yote hadharani ogogogogo. Mtoto anadaka ulikipa lunyalira wabeta tena kikata naitikisa. Baby, acha mchezaga unavyo, baby, unavyoyoga leo waonyeshe. Baby, acha mchezaga unavyo, baby, unavyoyoga leo waonyeshe. Asa komesha dengu dengu, baby, dengu dengu, ringa dengu dengu, deka dengu dengu, wapone kanifondala miguu anataka nipite peku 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 kundu chinju anifikishe kwetu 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 utamu radha kitumbua rojo ya embe kibanda kibanda odari kunengua miuno ya ushubwada shubwada nyuma kalisa sambua kafungasha mitabwada anavyotafuna mua kakibogoyo dada katoto kama inainika bwana kukapandizi banana nakapeleka kwa mama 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 Dangote kama kuku twakimbizana kanaibuka kanazama kamwili kana balana lana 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 Kazote aba mtoto anadaka ulikipa lunyalira wabeta tena kikata naitikisa. Baby, acha mchezaga unavyo, baby, unavyoyoga leo waonyeshe. Baby, acha mchezaga unavyo, baby, unavyoyoga. Asakomesha dengu dengu baby dengu dengu ringa dengu dengu deka dengu dengu Anaifata anainama anainuka mwali anaisusa kujishebedua anainama anainuka mwali anaisusa kama taki mwali anainama anainuka mwali anaisusa kwa madoidoi anainama anainuka mwali anaisusa. Andå ä nä nyenda gå gaikara å kä onaga tå maå ndå tå mwe. Thimå ä haha ä ä no. Ĩ nĩ ĩno. Ĩni. Tell. Tå kambata å guo. Oh, yes. Twenda kå rä na ndagätarä Elizabeth Mwangi. Kuma kũrĩa Equity Afya. Ĩ ndagätarä. Nĩ rwaru. Ĩ ndagätarä wä mwega? Nĩ kwega. Ĩ ndä na må ndå wä tagwo Jeff Mũnga wa Ithĩraĩ, karibu sana ndagĩtarĩ. Asante. Ĩ ũrĩ oho? Ndĩ na ũru. Ĩ twĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo nake Mũngai. Mũnga nĩ mũthomi wa mohoro no nĩ ndagĩtarĩ, tũmwĩtaga nĩ ndagĩtarĩ wa mohoro na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mũcene. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩaragia maũndũ matiganĩte. Nĩ njũĩ nĩ tũkiuma nawe kũrĩa mwena wa Inoro. Yes. Ĩ kuma Inoro na ningĩ nĩ tũgĩtiganire. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ maroka ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ciana? Thaa ici kwĩna homa ĩra spread kũrĩa cukuru-inĩ na nĩyo ciana ciroka nayo. Yes. Tiga homa nĩkĩ kĩngĩ menakĩo? Amwe maroka na kũhaya, gwĩta kĩmira, na amwe nĩ maroka na kũharwo tondũ virus icio cikocaga homa, rĩmwe nĩ citũmaga nginya mwana agĩe na thĩna wa kũharwo. Ĩĩ. Wauga kũharwo, no nĩ ũrakora nacio ciana ciauma cukuru cioka mũciĩ nacio igakorwo ikĩgwatia aciari, na ngerwo nĩ aciari mauga atĩ marwara homa ĩrĩa yumĩte magwatio nĩ ciana, atĩ homa ĩyo nĩ njũru mũno. Ĩĩ, nĩ maragwatia aciari no to nginya mũciari agĩe na homa njũru, no kaingĩ the reason ũkoraga andũ arĩa maraikara na ciana icio maragĩa homa njũru nĩ tondũ akũgwatia agũkũgwatia na quantity nene ya yani virus iria nĩ nyingĩ iria arakũhe tondũ mũikarĩte close nake. Tondũ twaugire homa mũndũ agĩaga na ĩngĩ ĩngĩathimũra kana hae na tũ droplets tũu tũke iniũrũ-inĩ rĩaku kana kanua gaku, kana either hae kana amire na hutie mũrango kana hutie handũ surfaces tũgũciaga nawe. No rĩu ũkoraga kana karĩa tondũ no aikara nako hakuhĩ rĩ, rĩu gakũhe homa ĩyo karakũhe virus nyingĩ, yani namba ya virus iria ũragĩa nĩ nyingĩ, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ aciari kana andũ arĩa maraikara na ciana icio makagĩa homa nene. Nĩ COVID, nĩ influenza, kana nĩ kĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ĩ tondũ ũrakora mũndũ akiuga, "Ĩ, ndaigua ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe," na ũgacoka ũgakora mũndũ ũmwe arwara thĩinĩ wa bamĩrĩ, andũ acio angĩ othe nĩ marwara. Reke tuge tũtirĩ twahagĩa na report kuma KEMRI, tondũ KEMRI nĩo matwĩraga mathima meka swabs, magathima kĩmira kĩu kĩa iniũrũ makamenya nĩ virus ĩrĩkũ. No kĩrĩa last in March twarĩ na influenza A na COVID, iria tũrathima thaa ici thibitarĩ ciroka RSV kana respiratory syncytial virus na ĩngĩ ĩtagwo adenovirus. No twĩ mweri wa gatano na tũrerekera mweri wa June July, koguo nĩ tũra expect another outbreak ya influenza. Kuhusu kũrĩo nĩ mũtwe, virus wagĩa mũrimũ wa virus wanjagira gwĩta kĩmira, kũrĩo nĩ mũtwe, gũtuĩka kũhingana maniũrũ, kũigua wĩ ũnogereire kana gũturwo nĩ marũngo. Those are some of the symptoms mũndũ akoragwo nayo wagĩa mũrimũ ũcio wa viruses. Virus ĩno nĩ virus, bacterial, nĩ irĩ ndawa kana itirĩ? So virus kwĩ ndawa ũngĩheo because ci readily available, no rĩngĩ ta rĩu ũngĩũka thibitarĩ ici nene kwĩ tũngĩ confirm nĩ influenza rĩ, he ndawa ĩtagwo Tamiflu no ngũhe ĩgerie kũ reduce symptoms icio, but most of the time kũthondeka viruses nĩ supportive treatment ya twauga nĩ gũgũ support, tũragũ support nĩguo homa ĩyo ĩthire. Okorwo nĩ rugarĩ, tũgakũhe ndawa ya rugarĩ. Okorwo nĩ kĩmira kĩu, no tũkũhe ndawa ya kũnyihia kĩmira kĩu, no kana ndawa ya kũturwo nĩ marũngo, no kaingĩ gũtikoragwo na ndawa ya kũnina virus. No harĩ ciana na andũ akũrũ, wagĩa virus kana mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ ũngĩtũma arware mũno ta diabetes kana HIV, andũ aya magĩa homa nĩ ya virus nĩ magĩaga bacteria easily. Na the reason magĩaga bacteria nĩ tondũ virus ya yoka mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, hau harĩ kanua, those mucous membranes harĩ kanua, iniũrũ, nĩ tũmaga njĩra ĩyo ĩtuĩke na risk ya kũgĩa bacteria. Koguo kana ona kanjĩria no kahoma, kahoma ga kawaida, na nĩ homa rĩngĩ agĩrĩirwo we wagĩa no kũhona ũkũhona, no ũgakora mwana aikara thikũ 2 3, ũkona nĩ yanjĩrĩria kũgĩa ta kĩndũ ta tonsillitis, ĩrĩa nĩ bacteria ĩkosete tonsillitis ĩyo. Nĩ ũndũ wa ciana citũ, either thĩinĩ wa kindergarten kana lower primary, precautions iria hihi acia no arutani, tondũ maita maingĩ ũngĩkorwo angĩkorwo mwana ekuo kuma Monday nginya Friday, arutani mabatiĩ gũ take precautions ihana atĩa? Andũ arĩa me cukuru, neke njuge kĩrĩa kĩ most important nĩ hand hygiene. We ensure ciana nĩ cirathamba moko maita maingĩ, na nginya no ũkorwo na sanitizer hau hau kĩrathi-inĩ, tondũ kaingĩ ciana icio cigwatanagia homa na kũhutia those surfaces, na gũ make sure surfaces icio nĩ ciratuĩka disinfected, ta mũrango ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ kila mũndũ mũka disinfect, eh? Tondũ no tuge gwĩkĩra mask ũrĩa tugaga hĩndĩ ya COVID, no rĩu tugire ta ũrĩa tugire TV-inĩ ũmũthĩ, infections ici nĩ important harĩ ciana. Irenda ciana ici ituĩke exposed harĩ infections ici nĩguo ma develop immunity na mwĩrĩ wao ũkahota kũ fight mĩrimũ ĩno makũra. Koguo na mask, aruta mask no akagĩa homa. Koguo the best nĩ hand hygiene. Ona nĩkĩo ũrerwo harĩa mũciĩ, mũndũ ũmwe agĩa homa, mũgathambia indo wega, mũgathambia surfaces wega, na mũkahura surfaces iria cirahũthĩka nĩ andũ aingĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ rĩ, na nĩ njũĩ ona Jeff Mũga ithuĩ twĩ nake gũkũ studio, na nĩ njũĩ na twakũmici mũno, ndagĩtarĩ, nĩ tũkwendaga ũke studio. Nĩ ndĩũkane. Ĩĩ, ta njĩra, o mũciĩ o mũciĩ nĩ kũrĩ na getagwo atĩa, ka wardrobe, no hena he gatiro keho, ona kwa Jeff, gwaku, gwitũ guothe nĩ ũkoraga hena gatiro keho kaihũire tũtawa ũguo, hena ga maita maingĩ gatiaga Calpol, tũ painkiller, anga tũ cetirizine. Nĩ kuga atĩa, tiga ithuĩ andũ agima gũkorwo atĩ wĩna tũtawa wĩigĩire mũciĩ rĩ, ĩyo nĩ njĩra njega kana nĩ njĩra ĩtarĩ njega? Ti ũru gũkorwo na ndawa, na tondũ ciana nĩ cigĩaga rugarĩ na nĩ ũtukũ, rĩngĩ ndwĩkinya thibitarĩ, kana mũndũ mũirĩtu wa wĩra nĩ akũhũrĩra agakwĩra mwana ena rugarĩ, na rugarĩ rĩmwe ũngĩthiĩ igũrũ mũno ti mwega, nĩ ũtũmaga nginya ciana ing'ang'athare. Koguo kũgĩa na ndawa icio cia rugarĩ, gũikara na ndawa icio cia rugarĩ nĩ wega, no ndwagĩrĩirwo kũhe mwana ndawa ya rugarĩ, tondũ ndawa ya rugarĩ ti ya gũthondeka mũrimũ, nĩ ya kũnyihia rugarĩ. Ũguo wahe mwana ndawa ya rugarĩ, ũgathiĩ thibitarĩ nĩguo onekane. So ndawa icio gũciga ciĩ first aid nĩ njega, no icio ingĩ cia gũtũma kĩmira kĩnyihe, ta icio wauga cetirizine, ti tũtiadvisaga gũkorwo nacio, tondũ kwĩ ciana we ũrona kamira no rĩngĩ gĩthũri nĩ kĩnyitanĩte. Mwana ũcio ũkamũhe ndawa ĩyo ya kũtigithia kĩmira, agacũnga, akaremwo nĩ kũhihia, acũngĩte. Koguo ti ndawa ingĩ advice, arabu ti ciana ciothe ciheagwo ndawa icio, cikoragwo ciĩ nyingĩ, tũciĩtaga antihistamine. Ndagĩtarĩ achusaga kũringana na ũrĩa arona mũrwaru. Okay. Hena kararĩ na gũkũ studio ĩtagwo nake Mũnga, ndĩmũbatithĩtie nake Dr. Munga. Oh, yes. Rĩu. Ĩĩ, no nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, hihi nake ena gũkorwo ena kĩũria kĩmwe. Mũnga akoragwo thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Ũcio ĩtagwo Dr. Elizabeth. Dr. Nĩ Elizabeth ndagĩtarĩ wa ciana. Mwangi. Is a pediatrician. Mwangi. Ndĩ Dr. mũgeni, Elizabeth. ti mũgeni. Na by the way nĩ wa kwanyu. Nyandarua. Ndagĩtarĩ kande ĩno nĩ ya kũrĩa Nyandarua. Ah, gwitũ ndĩ wa Ndaragwa. Ĩni. Aya, nĩ ndĩ wa Kũrĩa kwa Kĩnangobu. Gordon. Ĩĩ, hihi wĩna Aya, ena kĩũria kĩmwe hihi ũguo. Ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũracoka kiriniki, no Ũgũcokete. eke tuge kũria ciũria ta igĩrĩ ũguo tũcoke. Ĩĩ. Na ningĩ nĩ tũkwenda ũgĩtũhe namba ya hena andũ matinda makiuga ĩhĩ no ndetio nginya namba, nginya nĩ andũ matarĩ na twana tũnini, ndĩrakiuga no nĩ gũkĩmahe namba, we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũndira nao. Atirĩ na ũru, no ngũhota kũmateithia. Aya, ndagĩtarĩ, hena rĩrĩ, hena gathĩna nyonete na twana tũnini. Ũkona mwana aheo irio rĩ, aratindia irio icio kanua, na arora ndarĩ na ngai, ndarĩ na ũrugarĩ, no aratindia irio kanua, aratanuka nginya igatuĩka kĩmaĩ, no ndarameria. Ũkona ndarĩ na appetite ya kũrĩa, no na wamũhe, wamwĩhera we mwene, agatindia irio icio kanua. Hihi nĩ thĩna ũrĩkũ mwana angĩkorwo naguo? Tũtingĩ generalize ciana ciothe, tondũ kwĩ ciana tũciĩtaga picky eater, picky eaters, matirenda irio, na yũkaga kaingĩ makinya mwaka ũmwe, 1 to around 8 years. No kaingĩ niĩ ngĩaranĩria na aciari kũmoria ũhoro wa nĩkĩ mwana atararĩa rĩ, nĩgũkorwo na sababu nyingĩ. No ĩkorwo mwana nĩ mũrwaru, no ĩkorwo mwana ndamenyerire kũrĩa kumia hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũhe irio, kũheo irio ena mĩeri 6. Mwana ũcio gataga agĩkundera, rĩu ona ararigwo nĩkĩ ũramũboci kũhe kũrĩa irio icio. Ũgakora mwana ũcio ena kĩndũ twĩtaga malnutrition, na malnutrition ĩheaga mwana kwaga kũigania irio mwĩrĩ-inĩ rĩ, kũheaga mwana aka lose appetite. Oh, no Nĩ kĩndũ gĩa gaka gacenjetie o rĩmwe, gaka ndĩraria ũhoro wako rĩ, gacenjetie o rĩmwe, nĩ kararĩaga wega, all of a sudden ũkona mwana ũcio nĩ ambia gũtumĩria irio kanua, ĩ handũ hatanuke amerie, nĩ gũtinda na irio ihinda iraya, nena nĩ mwana wĩna mĩaka 4 ũguo, nĩ mwana ena ena magego mothe, na ti mũhiũ, ndarĩ na ngai. Okay, reke tuge kau kagĩrĩirwo gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ mwana ũrarĩa wega, nĩ arathaka, tondũ nĩ arahũthĩra irio ici arakĩrĩa, agĩrĩirwo gũkorwo nĩ arahũta. In fact, mwana wa mĩaka 4 nĩ mwana ũroka agakwĩra, "He cai, he daddy, he itunda." So that one agĩrĩirwo athiĩ one nĩ onekane nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩo tũkĩmenye nĩkĩ gĩgĩtũma arege kũrĩa. No generally he ciana icio ciĩtaga picky eaters, maregaga kũrĩa, na tuga malnutrition, kwaga gũkorwo ndaraiga akũrire kumia harĩa e mĩeri 6 atakũhe irio cia kũrĩa, akamenyera kwaga irio. Rĩu ciana ici nĩ ibataraga ciũke kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũgerie gũcihe irio cia kũ boost appetite, irio cia kũ boost appetite, nĩguo ahote mwĩrĩ wake ũkata ũhote ahote kũrĩa irio. Okay, na rĩu ciana ici cia gatagatĩ ka mwaka ũmwe nginya mĩaka 5, harĩa njiguaga nĩho immunity yao ĩstabilizagĩra rĩ, mwana ũcio abatiĩ kũ thutha wa ihinda rĩigana atĩa kũheo deworming? Agĩrwo twanjagĩria deworming at 1 year, na kumia hau ũkamũ deworm every 6 months. After every 6 months. Na agĩrwo gũthiĩ thibitarĩ nĩguo aheo dewormer na aheo vitamin A. Ĩyo vitamin A tu andũ aingĩ matithiaga kũheo. So akĩheo ndawa cia kũ deworm nĩ abatiĩ cirũmanĩrĩre na vitamin A? Yes. Okay. Ndori ũguo tondũ rika rĩu nĩ rĩrĩaga gĩko mũno nginya kũrĩa ndwara, na no kuona mwana ũcio rĩngĩ nĩ egũikara athiĩ thukuru, especially mathiĩ thukuru, ũgakora mwana ona mũra rĩngĩ korwo nĩ ta weekend mũgũikara nake wega mũno, ndarĩ na thĩna, no ahingũra thukuru Monday, nĩ gũka akiuga either nĩ ararĩo nĩ mũtwe kana nĩ ararĩo nĩ nda. Na mũno makĩria ĩngĩ yarĩo nĩ mũtwe nĩ nda ĩna thĩna no kuona nĩ araikaraga agĩthiaga bata mũnene mahinda maingĩ gũkĩra ũrĩa ahingĩte thukuru mũikaraga nake. Hihi nĩ tondũ gũtukana na ciana nyingĩ kana nĩkĩ? Yes, nĩ gũtukana na ciana nyingĩ na kwaga gwĩthamba moko. Angĩkorwo harĩa kĩndũ twagĩrĩirwo kũbundithia twana twitũ nĩ atĩ twagĩrĩirwo gwĩthamba moko. Rĩu marĩ gĩko kĩu nĩkĩo wonaga manjĩrĩria gũkorwo maturwo nĩ nda. Ningĩ toguo tauga virus ici cianjĩrĩria kũma affect, makanjĩrĩria gũturwo nĩ nda. No ũngĩ insist ciana cigethamba moko na irio iria mararia, also that change of iria mararia mũciĩ-inĩ, iria mararia cukuru, kaingĩ nĩ ĩmeheaga that kĩrĩa kũrĩturwo nĩ ĩyo discomfort ya nda. Na okay, ndagĩtarĩ, nyonaga andũ aingĩ hihi rũcinĩ marokagĩria ciana mandathi, mĩgate. Hihi nĩ irio irĩkũ njega cia kũhe mwana ta ũcio ũtarĩ immunity yake ĩtarĩ ĩragacĩra wega? Nĩ irio irĩkũ njega cia kũhe mwana ta ũcio nĩgetha ahote gũkũra wega na ahote gũkorwo akĩgitĩra kuma na mĩrimũ ĩyo mĩingĩ? Okay. Njugaga gabuku kau onaga atumia makĩheo ga papo gakoragwo na maũndũ maingĩ, na one of it gakoragwo na handũ gacako gacorete, in fact gakoragwo gacorete mbica ya irio iria wagĩrĩirwo kũrĩa, na irio icio cikoragwo ci divided into eight food groups. Mwana in a day agĩrĩirwo kũrĩa five food groups. Koguo wamũhe cai na mũgate, those are carbohydrates, that is one food group, na mwana ũcio nĩ athiĩ cukuru, ndũramenya kĩrĩa arĩire ranji, tondũ rĩngĩ ararĩa cukuru, rĩngĩ oka hwaĩ-inĩ rĩ, ningĩ ũkamũhe gacũrũ kana gacai. Mwana ũcio the time arathiĩ gũkoma rĩ, kĩrĩa arĩte ti nutritious. Carbohydrates nĩ njega na nĩ citeithagia kũ provide mwĩrĩ witũ na energy, but nĩ twagĩrĩirwo kũrĩa irio ingĩ ta proteins, and especially ciana citũ citiraheo protein. Ũkaigua atĩ anga matumbĩ mwana ndagĩrĩirwo kũheo, kwĩna a lot of meat, atĩ mweri wa mĩeri, mwana wa mĩeri 6 ndũkamũhe matumbĩ. In fact, wandirĩ kũhe mwana matumbĩ macio, the more likely angĩ akũ develop allergy. Koguo ciana nĩ heo matumbĩ, na itumbĩ njugaga nĩ protein njega na nĩ more affordable rĩngĩ gũkĩra kwĩra mũndũ agũre nyama. Na ciana nĩ iheo nyama, nĩ iheo ngũkũ, nĩ iheo fish, nĩ iheo nuts, nĩ iheo vegetables. Ciana citũ cinyuaga, cirĩaga vegetables. Wamwĩkĩrĩra irio ciĩna vegetables, ndarenda kũrĩa. Ndũgĩtukania irio icio na mũcere ũcio nĩguo arũma, akarũma spinach ĩyo na akarũma mũcere ũcio. So most of the time what the problem nĩyo tuonaga na ciana nĩ citiraheo protein, na proteins nĩcio cithondekaga immunity ya mwana, na matunda na vegetables. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Tuhe namba. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, nĩ twacokia ngatho mũno. Kwanja tiga ũguo marenda tũnyamũ tũraikio, na ndũka nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkĩndĩkĩre mũndũ mũkũrũ, koguo no ũkorwo no wonaga atĩ nderwo nĩ arata akwa makanja atĩ mekwenda kanyamũ karĩa anga tuikagio tu maĩ-inĩ ndagĩka 5 twatherũka. Marenda kũrĩa indo ihana ũguo, marenda kũrĩa pizza na indo iria ingĩ. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ tũigire atĩ tũrĩraga andũ aingĩ, twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia, twĩna ndagĩtarĩ Ngĩgĩ, twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth. Rĩu ndagĩtarĩ, mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, na twerire atĩrĩrĩ na andũ nĩ ndĩrameria mũtige kũthĩnagĩria mandagĩtarĩ wakorwo ndũrĩ na mwana. Wakorwo ndũrĩ na mwana. Tiga ũtinde ũkĩhũrĩra ndagĩtarĩ. Thiĩ ũkone ndagĩtarĩ wa andũ agima. Thiĩ ũkone nĩ ũndũ ndwagĩte. Rĩu Ndagĩtarĩ wa ndaheana namba ũgakora ta rĩu rĩ, ta rĩu ngũhũragĩra nginya andũ makanya, rĩu he namba ya ndagĩtarĩ ndamũrora, nĩ njũĩ ndarĩ mwana. Ndĩna Rĩu we wĩna mwana ũhũrĩre tu ndagĩtarĩ Elizabeth. Tũhe namba ĩrĩa Ndĩ na rũtha rwa kũmũhũrĩra. By the way, kanda ĩno ĩna mwana. We wĩna kana? Ndirĩ na kana. Rĩu we wona ngũcia no ngũrũgamĩrĩre. Ndagĩtarĩ, mũthuri ũyũ angĩũka gwaku rĩ, o bill you can bill me. Rĩu, either kwĩna Jeff Munga, kwĩna mũthuri wĩtagwo Cohi wa Ithabethi, Bethi. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Gordon, kwĩna Goco. Njũgũna wa Irimũ. Njũgũna wa Irimũ. Acio othe ona mena twana Korimũ tũnini. Mũkũrinũ. Korimũ. Andũ acio. Mũkũrinũ. Ndĩna gũkũ Inoro no ũngĩ wĩna kana kanini. Hena ũngĩ Hena ũngĩ kweli. Nonga Morini, Morini wa Mori production. Mori, Benjamin Wangari. Ah, sasa Benjamin Benjamin wake. Oh, Nyox Wakata. Nyox Wakata. Good, ona Nyox Wakata, ona Jeff Kuria. Ona Jeff Kuria na ngenge. Ĩ, andũ acio mena ngengecwa, acio mena ngenge. Benjamin auga atĩ ũrĩa mũnini gwake aigana ta niĩ. Erĩga kũgĩa ka kamũndũ ga kũruta kĩrĩa tari atĩ rungu rwa rĩrĩ. Ndå andå makĩenda kwĩhia nĩ kwĩgwatia. Rĩu rĩ, hihi mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, ndagĩtarĩ Elizabeth, namba yaku ya thimũ hihi, na ningĩ ndĩrauga atĩ ndĩraheana namba gũkũ, One. kana nĩ ya Kĩnũthia, kana nĩ ya Ngigĩ, kana nĩ ya Elizabeth, andũ matire wakorwo ndũrĩ na mwana mũrau, tiga Tiga gũtinda gũtinda ũkĩgia mandagĩtarĩ. tondũ kĩrĩa mũreka mũrĩtũmaga twĩtaga marĩgĩtarĩ na tũgakũhea namba. Na ndũngĩhũrĩra thimũ ndagĩtarĩ agũthondekere thimũ-inĩ. Ona to ũguo. Nĩ ũhũre ũheo appointment ũthiĩ. Tũtikoragwo atĩ no nginya twĩte marĩgĩtarĩ mamwarĩrie. Aca, aca. Nĩ ithuĩ tu twendaga kũmũteithia. Nĩguo, nĩguo. Rĩu angĩkorwo tũgwĩta marĩgĩtarĩ tũmũhe na mũmahea matũgũ, ndĩu no marĩtwĩra. No marĩtwĩra. Gũtiagĩrĩire ĩ. Rĩu ndagĩtarĩ Elizabeth, mũndũ ũngĩenda gũkuona as a pediatrician, na by the way no me pediatrician no mĩaka athomete mĩaka igana? Ndaiguaga kana 15 na kĩndũ. Mĩaka 15. Na nĩwona rĩu ta Dr. Elizabeth no mũirĩtu mũnini. Ĩ Ũirĩtu wake nĩ athomete ona ũnini ũcoke ũcio ũhũrage wake. thimũ oro ũguo cia ũbuthi. Hĩ, Ĩni nĩ ũkamũhũra angĩkorwo wĩna ũteithio. Wĩna Na nĩ ũteithio tũĩ wa bata. aingĩ no tũgeciria reke twĩte Elizabeth tondũ nake tau no tũraria nake thaa ici ĩ thibitarĩ, ngũmwĩte ta tũhe ndagĩka 30 By the way. twaranĩrie, tondũ ngwĩciria e night shift, twaranĩrie acoke acoke wĩra. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ Elizabeth, mũndũ ũngĩenda gũkuona, namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 0714 281 335. Wauga 0714 281 335. Three, Koguo ũyũ nĩ Dr. Elizabeth Mwangi. Three. Dr. Elizabeth Mwangi, ndacokia ngatho nĩ kũhost na kĩngĩcokia ngone arwaru. Thank you mũno. Asante sana, Thank you daktari. mũno, ndagĩtarĩ. Thank you. Okay, thank you. Ĩĩ, asante sana, thank you, thank you. Ũcio tũkũragia nake nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Mwangi, 0714 281335, 0714 281335. Na nĩwamenya ndĩmaheaga nginya ndagĩtarĩ arĩa angĩ akwa. Na nä å rä twä tä ra rä rä ndagätarä kä rå thi kwä na mathä na maingä ma meciria, by the way. Nĩ ekwenda arä å ka rä rä. Kai kai kai, Jane wa Kĩrũthi. Jane wa kä rå thi rä. Ndũĩ maũndũ rĩ, maũndũ nĩ matũ thĩna ũrĩa twĩnaguo ndũraheka ũhoro. Kwä na mathä na maingä må no. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Kä no thia Njenga. Nĩ namba ndĩretha, Kĩnuthia Njenga, yeah, good. Mũndũ ũngĩenda nake kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, St Peters and Anns Hospital kũrĩa Rwaka, Kahigo nĩ 0722016800, 072201 800, kana akĩaria na ndagĩtarĩ Ngigĩ, Maragwa Sub County Hospital. Good. Acio nĩ marĩgĩtarĩ aya tũgĩkorwo tũgĩgweta. Tũkwamba gũikĩria nini, tũgĩcokeria ngwĩciria tũgũkorwo tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kwaria. Aca. No Mathire. ĩĩ, tũgũkorwo tũkĩaria ena mũndũ anjĩrire ndathirwo thaa ngũtige. Jeff ahero Njenga acoka. Njenga, Njenga rĩu, Njenga rĩu nĩ mwega rĩu. Ndekire ũguo ndĩrathiĩ na gũkũ ĩ. Ndaria na mũwaria mũrata wakwa, anjĩra gũtirĩ, ndamwĩra no ũthiĩ ũthĩnje ngamĩra ara nĩguo andigĩrie mahĩndĩ marĩa ndĩrendaga. We na nĩ ũramonire? Eh, hau-inĩ ngwaga nĩkĩ. Ĩĩ, ndũngĩaga. Ũrata ĩ ndũkĩrĩ mwega. Rĩu ũrata nĩ mwega. Rĩu nake Njenga rĩ, ndamwĩrire ahũmbũre thubu. Ĩĩ, ndakwĩra. Mahĩndĩ moke wega. Ĩĩ, twambĩtĩkĩrie tũgĩcoka gĩtĩra ta Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Have you been sitting on a smart business idea and need to get it online? Kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia hai kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia hai kweli karamu iliyo bora, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapofurahikaa nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapofurahikaa nyumbani kwa Baba yetu, milele tutapofurahikaa nyumbani kwa Baba yetu, milele tutapofurahikaa nyumbani kwa Baba yetu, milele tutapofurahikaa nyumbani kwa Baba yetu. Ĩni nĩ rwĩmbo rwega, ũmenye twĩ popular. Ĩ Ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara patron auga kĩbindi nĩ kĩega. Oh yes. By the way, mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega ndĩraruta na ngwĩciria nĩ gũtonyio thĩinĩ wa ngurubu ĩyo, tũtirĩare niĩ ta rĩu gwakwa araugire gũtikarĩo bicori ya gũtukania. Ũrĩrĩaga pure pishori. Na Kuma to kũrĩa Mwea. pure nĩ gũkamenywo nĩ ũrakũria Organic. Mũthuri ũcio rĩ, ũtana wake ona ndũngĩtarĩrĩka. Niĩ mũcere ũrĩa ndanarĩa wa mũthuri ũcio nĩ mũingĩ mũno. Nona ũrĩa ateti metĩaga, kũngĩtwo atĩ mũndũ wothe wanarĩa mũcere wa mũrĩithi wa Kang'ara macemania Uhuru Park, ndũngĩtongorio nĩ Mama Ngina Kenyatta. By the way, ĩrĩguire by the way, nĩwe nĩwe ũtwaragĩra Mama Ngina Kenyatta mũcere na mũirĩtu wao wĩtagwo atĩa? He mũirĩtu wa mbarĩ ya Kenyatta wĩtagwo O Christine Pratt. Christine Pratt. Tũrĩaga ũmwe nake. Ũmenye nĩ ũndũ wa andũ arĩa matinda magĩthaka na nĩ hivi hivi. Ĩĩ werĩ. Na no igua rĩu niĩ ona nĩ ndaumire rĩu ndirĩte kũrĩa mũcere wa Kang'ara ndarĩa mĩaka. Na no igua we ũrĩ o menu-inĩ. No mũthuri ũcio ũtana wake. By the way, nona mũthuri wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara. Ndiũĩ kana Ngoco nĩ aroya mĩario ĩno. Kambĩni. Tũkĩendia itinga. Andũ nĩ mathekaga mũno makarigwo tũkĩendia itinga. Nĩ itinga. Nĩ itinga no. Mũno. Nĩ mũthuri wa ODM. Ndĩrenda gũkwĩra Kang'ara. Ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ndoimire. Nĩ ũrandiga gwatĩrĩ autaga ena njĩko. Hena njĩngĩ ya Niĩ ndathire, by the way, niĩ ndacokire, nĩwona mũgithi ũcio? Niĩ ndathondekirwo gĩthũri mĩeri ĩrĩ. We. Nguthĩte heho na rũkũngũ. Na mama mandaiguire ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara agambĩte hui. Kwanja ũrothi kũndũ twarĩ na gũkũ no class kũndũ kũihũrũrũka, ihũrũrũka. Twaumire nake Kĩrĩnyaga. Agũka kũu. Tũgĩikara nake, nĩwaumire kũu thaa cigana? Thaa 7 akĩinũka mũciĩ. 7 No nginya acoke kũrĩ nyina wa mũrĩithi wa Kang'ara. Ũcio mũthuri reke ngwĩre. Na tiga ũguo, kĩrori gĩkĩhũrwo cabi rũcinĩ, marĩ hau. Ndamũragia, ĩtanjĩra atĩrĩ, baba, akĩnjĩra nĩ kũrĩaga ndũma. Kanjĩra niĩ. Ngarĩa cebecebe. Atĩ anga mĩgate, anga thothe. Boburo. Ti boburo. Na thigonji. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ kũrĩa indo cia mũndũ, cia ũndũire. Na nĩwe arokaga gũtũma ithoma rũcinĩ tene mũno gũkũ. Hĩndĩ ya thererũka thaa 10. Ona ũmũthĩ, ona ũmũthĩ rĩ, ndakĩona mũrĩithi nĩ andũmĩra ithagumia. Ũcio mũthuri nĩ mũrathime na njĩra nyingĩ mũno. Ndĩrenda gwetha ndoba njega ĩrĩithĩtio njambe njũke ĩ detox gwakwa. Ite ti cirĩa maratathi atĩ cioka no nĩ woria. Ya gĩcegũ njoke ndĩmĩkĩre ngari ndĩmĩtware kũrĩa gwake kũrĩa mwena wa Kagio. No nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũthuri ũcio na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, athiĩ na mbere gũ support ona ngwĩciria nginya mũnene wa bũrũri the fourth ũcio arĩaga mũcere wa Kang'ara mũno mũno. Na atũire arĩ o mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ndiguĩte gũcenjia gwake. Nĩ akũtũhe ũhoro ũcio. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ na nĩkĩo ndĩethete nginya mũthuri ti Maina wa Kamanda, Dr. Chris Mũrũngarũ kũrĩa arĩ, mũthuri ti Amos Kĩmunya, mũthuri ti Ndoiga Njerũ wa Ndoiga, mũthuri ti engineer Ephraim Maina, athuri arĩa othe, mũthuri ti Kaguthi Joseph, yes, Dr. SK Macharia, mũthuri ti James Muga, no James Mwangi, James Mwangi, mũthuri ti Muga, kwĩ Muga wa Equity, Muga Jim na Mbaru, athuri ta Isaac Githotho, athuri acio othe nĩmekwenda gũcokanĩrĩria, tondũ siasa ici ciatigĩrwo mwamũko. Nĩ mwamũko nĩ kĩ? Nĩ kĩ? Mwamũko nĩ wĩthĩ. Oh. Mũko gwĩ kũndũ kũru mũno. Nĩ tũkwenda andũ me ta rĩu ngĩrora ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata athire agĩetha andũ arĩa me maranĩte maũndũ ta uciamani Mena makambuni Dr. mao. SK Macharia. Yes. Agĩetha mũthuri ti Mũnga. Mũnga, Peter Mũnga wa Equity. Na andũ matiganĩte acio nĩo maragetha meciria. Tũraragia na one of the MCS, Liz, aranjĩra marathiĩte nĩ tondũ wa athuri acio makoria, okay, kwĩna ũgĩ tũrenda oya MCAs na andũ angĩ tiga macoka makahaya an expert magathiĩ. Rĩu thaa ici Mũrang'a megũkorwo makĩendia macani, tiga mbei ici mũratio mũgĩkũga gũkũ. Marendia macani mao, mekwambia kwambia macani mao Faranja. Direct. Direct. Na nĩguo nginya Packaged as athuri acio nĩ marafund. Mũrang'a akĩrĩ o. Marafund icera rĩa ma MCA, ti atĩ metereire tũbeca tũu twa kaunti marĩhwo, aca. Ga ĩ ngũrie ta mũta ndagĩtarĩ SK Macharia. Rĩu ũngĩmũrĩha Na Daudi mbeca arĩ- cigana? ĩkũrĩhwo nĩ kaunti nĩguo ta rĩu rĩ, tondũ ndacerirwo nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata rĩ mũciĩ rĩrĩa ndarĩ na mũtino, nĩ twaririe mũno ngĩmũria atĩrĩ, no nawe Irũngũ nawe ndũrĩ mwega, ũngĩnyandĩkĩra atĩa chairman wakwa? Akĩnjĩra tigũcaria ũgĩ, akĩnjĩra mwaki rĩ Mũũgĩ ona- wethagwo kũrĩa ũrĩ. Kũrĩa ũrĩ hau nĩma. Nĩkĩo ũrahota kuona andũ acio magĩkinya mĩeke ya gũtongoria tondũ nĩ maranĩte kambuni cina mbeca nyingĩ gũkĩra kaunti. Na niĩ ona ingĩũrio ingiuga athuri acio nĩo mabatiĩ gũtigĩrwo mabange ũteti wa kĩrĩma, magokorwo makĩmenya nginya nũ ũcio ũngĩrũgamio. Ũranjĩria atĩrĩrĩ, ngĩũria Irũngũ wa Kang'ata nĩ what informed you, nĩ anjĩrire, anjĩrire athia US akorire county, anjĩrire countries or states that are progressive nĩ tondũ iratongoria nĩ andũ arĩa meiguĩte, because yakwa ngũrie ta uta ndagĩtarĩ SK Macharia rĩ angĩcompete na Kang'ata nĩ- Rĩu ona nĩ interest ĩrĩkũ angĩkorwo na ena kambuni iria kũrũgama ena Mũrang'a nĩ ũndũ wa banda? Multi billion company. Yes, ũngĩrora thaa ici gũkũ rĩ, andũ nĩ kĩndũ 2000 na makĩria. Andũ acio mena mũcara. Ĩni. Na beside that nĩ ararĩha igoti gwĩ thirikari. Ĩni. Na mbeca iria warengwo cia housing na cia NSSF nĩ aramatch. Look at Equity Bank na kambuni itiganĩte andũ koguo gũthiĩ kũrũgama, gũthiĩ kũheana motaro thĩinĩ wa county ti kuga araheana kũringana na kũrĩa oimĩte. True. Ona ũngĩrora ta economy ya Mũrang'a nĩ mbeca ciga against makambuni marĩa athuri acio Na nĩ Mũrang'a nĩyo nyene Nairobi. Thĩna ũrĩa ũkoretwo kũrĩ magavana maingĩ rĩ, mareciria athuri ta acio moka atĩ nĩ mekũmatunya. Competition. Na arĩa maragwa makaunti ti marenda gũtuĩka matheneta. By the way, ndĩra rika rĩakwa ũũ, wakorwo wĩna ũhoti thiĩ ũrũgame, ehera kwa mũkanguo kana kwa maitũguo, tondũ twaga gwĩka ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũkũthiĩ to the dogs. Ma. Anyway, rĩu rĩ, Rĩu onawe, rĩu onawe no nyende kuona wĩ handũ. Niĩ niĩ no nemwo nĩ kũrokagĩrwo, niĩ no nemwo nĩ ngwenda gũtheria. Niĩ ngĩenda policy. No ingĩgũteithia either gavana nĩ arokagĩrwo. Gavana akĩrĩ kanjũ, nĩkĩ tũmaga andũ mecirie gavana nĩ mũndũ wa bata gũkĩra andũ arĩa angĩ? Gavana nĩ chairman wa kanjũ, arokagĩrwo kũu thaa ciothe. No senator ndarokagĩrwo? Ndarokagĩrwo. Senator nĩwe ngwĩci gĩturwa gĩa senator nokĩo safe. Rĩu harĩ niĩ. Tondũ we wĩra waku nĩ registration. Ningĩenda gũkũ taũni, na by the way nĩguo tũnyite kanda ĩno ĩrũgagĩrĩria andũ arĩa mahote na nĩ wega ũkũnia icohi wa Na hena kana nĩ augĩrĩirie andũ meho a Jeff. Ĩĩ, nĩ maugagĩrĩria. Nĩ andũ No maugagĩrĩria. nĩ mekũndumĩte kĩama atĩ mahotwo rĩ, cohi atige tu gũka kuga nĩ mahotwo. Agakiraga tu. Areke tu mahonie ironda ciao. Rĩu rĩ, he kaũndũ karekire nĩguo tũtirihe rĩ, he kaũndũ karekĩkire no karekĩka, no tondũ Kenya nĩ tũrĩ andũ a gwĩcoca, tondũ no agĩithio nĩ mũciĩ mĩrĩ maingĩ wa Ndagĩtheka Mwea. mũno. Ĩĩ, ndamũiguĩte gũkũ mũthenya ũngĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, tabarĩra yuma njega. Thank you. Ũngĩetha kĩrĩa ũretha rĩ, no thome ndũmĩrĩri haha ndatũmĩrwo nĩ gacũhĩ na kana ga kairĩtu. Ĩĩ, thoma thoma. Ge stranded kũrĩa Mwĩhoko police station Gĩthũrai, garetwo Joy Wangari, Joy Wangari. Gathomagira Mareira Primary. Mundu no ahure namba mundu angi mundu mwene kana gaka no ahure 0719 06 000 0719 06 000. Ati anasema alikuwa amekuja kutafuta anti yake Githurai, amemkosa. Kana kau ni kana ga kairitu akari kuria ceceni ya borithi ya Mwihoko na garetwo Joy Wangari, gathomagira Mareira Primary. Mundu no ahure namba 0719 06 00 00 0719 06 0000. Karuga guthiite gwetha tatawe kuria Githurai ka mwaga noguo kari kuria ceceni ya borithi ya Githurai. He mwanake witagwo John Kamau kuma kuria Nyandarua aranjira ngugeithie muno njamba ya wira na nĩakenio muno ni uhoro wa ithurano icio cia Tanzania. Anjira ngwire marĩ ta ma Gen Z ni magunĩka muno, ni maconsumaga content yaku muno. Oja marĩ ta ma Gen Z na nĩkĩ goco itarona ta wakũngũĩra ũcio ndũ nĩ nĩ ndorire Cohi nĩ akorwo na rũng'athio rwa kũigua content yakwa. Ikande ĩtagwo John Kamau kuma kũrĩa Nyandarua anjĩra ndeto ya election cia conversation iyo ya election cia Tanzania is very insightful and spot on, na njĩra ngwĩre nĩ maconsumer marĩ ta Gen Z nĩ maconsumaga content yaku muno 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 muno. Thengi rĩu ona ngũgathagĩra nĩguo ĩkarĩ atĩa kai ngwenda gũikara na nĩwagĩithio nĩ Kabamiano. Arauga Darawai Mama Samia ako hivyo. I thought she is motherly and democratic. She is making me think outside the box and the death of Magufuli. Ndiakĩmenya ũrĩa arenda kuga Kabamiano, but nĩ atũthikĩrĩria. Asante sana Kabamiano nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kagenyi Marimari anake aranjĩra ngũgeithie mũno mũno arĩ kũrĩa Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nake Kang'ara aranjĩra mũthuri thai, akĩmwĩra nĩ mũthuri wa bata mũno ũcio ũcio tũtingĩmũtengũra, ũcio mũthuri wa bata nĩguo tũinũke rĩ. Na ndiũĩ kana tũgwĩcĩrĩria goco ũcio rĩu nĩ atuĩkĩte kĩrĩa njui hũre, njui hũre rĩu nĩ aratuĩkania nduma. Kwĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na ndiũĩ kana nĩ kĩrĩkire kũ Geneva. Oh, ehe ehe, tondũ kũrethwo mũrũgamĩrĩri wa World Health Organization Africa. Okay. Rĩu reke ngĩkwĩre Tanzania WHO ĩna candidate. Mũndũ ũyũ mũrakugaga ũciĩgie itinga atĩ Raila nĩ arũgama gĩtĩ kĩa Africa ngandũ. Na Tanzania manengeranĩte mũndũ ũretwo Professor Janabi. Professor Janabi. Mayo mbere hau. Mayo mbere. Nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩtagwo Muhimbili. Nĩ ũndũ wa kanda ya Africa. Na president wao Maria Suluhu Hassan ekĩrĩte timu ĩrĩa twarenda ya gwethera itinga gĩtĩ ĩrarĩ wana timu ĩrĩa mũthuri mũtumia ũyũ ekĩrĩte Tanzania Dr. Suluhu Hassan ekĩrĩte nĩ nene mũno nĩ tondũ kũrendwo kwenye nafasi ya mkurugenzi mkuu wa World Health Organization Africa aitwo Professor Janabi. Ũngĩtũra thĩinĩ wa YouTube no ũkore mũthuri ũyũ wĩtagwo Dr. Janabi akoragwo thibitarĩ nene ya Muhimbili nĩ ta Kenyatta National Hospital. Oh. Nĩ referral, national referral ya kũu. Nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene ĩtagwo Muhimbili. Rĩu koguo ndaiciria eke ngũgwetere. Kĩu nĩ kĩega. Mwangindĩro atĩ nĩ aikirio na gũkũ barabara yateirwo na gũkũ border point ĩtagwo Ngamu ĩgwĩtagwo atĩ karĩtwa kau. No nĩ akĩonirwo na akĩguthũkio thibitarĩ. Na ngwĩciria nĩ aririe nĩ acokirie hinya. Ngwĩciria nĩ aramirirwo mũno kũu. Nĩ aramirirwo mũno. Ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ kũu gũtirĩ bado mapambano. No kwĩna kaũndũ kwenda kwĩra wenye harakati mathiĩ South Sudan. Ona kuo kwĩna thĩna. Kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩturia. Na macoke mathiĩ, na macoke mathiĩ rĩrĩ gwa Kagame. Ngĩenda kũmenya kwĩna mũharakati wa muhimu athiĩte gwa Kagame. Athiĩte gwa Kagame na DRC Congo, mathiĩ makaiguithanie M27. Kũu gũtihutĩkaga kũu rĩ, na Somalia na Soma na ĩtagwo Sudan, so, na Sudan na ona South Sudan kũu gwiki matingĩhota gũthiĩ. Ndakwĩra. Tũbara twĩ kũu. Rĩu rĩ, reke nĩguo gũcoto onakorwo nĩ njui hũre rĩ, tũtika ndagatũthite rũciũ. Ĩĩ nĩguo, na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa mũico, no eke atĩ rũciũ kĩrĩ Friday. No ngwĩciria nĩ akaheana report kana tũrĩ andũ ega. Ĩĩ, angĩtũcinĩra mbica no tũgacabanio gũkũ. Ĩĩ, kwĩragwo atĩrĩ, ng'enda thĩ. Ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi. Rĩu rĩ, ndũkĩge tũthome ithagumia ĩ. Ĩĩ. Ngũhetwo haha ithagumia rĩ, andũ makena mũno wena ndagĩtarĩ Irũngũ onawe ũgatũtũmagĩra ithagumia nĩguo tũgaikaraga. He ithagumia ngũtũmĩirwo haha nĩ rĩrĩ, ndũĩ nĩ ndĩ anene aingĩ, niĩ ndimenyaga mũnene wakwa nĩ ũrĩkũ. Ngoraga nĩ Kaikai, mara nĩ Njogu, mara ngaigua ningĩ anga nĩ Latifa. Acio nĩ maingĩ. Ngathiĩ ũguo rĩmwe ngakora nĩ Wachira, tũmĩtaga coaches. Ĩĩ, coaches. Nĩ coaches. Nĩ ndĩmũĩ. Ngĩcoka na gũkũ Jeff ndarareka Jeff nake ahutie. Ngĩthiĩ kũrĩa onea etagwo Mercy. Kwanja Gen Z nĩ marathĩnia mũno athuri. Matiĩrwo. Ona Kahiga. mũtikĩrore gĩthũri, magakorwo mũtirĩ na bata na mĩaka. Yokiume frame. Ĩĩ, ta ta rĩu gĩkĩ no rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩngiuma mbaũ iria Suleimani angĩagĩraga. Cia gwaka wardrobe. Ĩĩ, Johana 1:3:18 rauga atĩrĩ, rĩu haha ndĩrenda gũthomera andũ erĩ. Coyi wa Ithabethi na Wanjiru wa Goco, tondũ nĩ ciana ciakwa. Gen Z. Rĩu twana twakwa na Gordon, rĩu kĩigue twana twakwa, tigai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Good. Ngwĩciria nĩ maigua. Nĩ maigua. Rĩu rĩ, Cohi, karibu Cohi, sana. karibu sana. Thank you, thank you. Ũrĩ ũmũthĩ ati twĩna thayũ, gũtirĩ mũbira. Mĩbira rĩu nĩ kwamba kũhurũka. Ngwĩciria Sunday ĩno nĩrĩo rigi ya Ngeretha ĩrathira. Yagĩthira tũcoke tũthiĩ final ĩmwe, I think nĩ harĩa June. I think date 20 hau ũguo. Twarĩkia rĩu twambe tũhurũke nginyagia o wiki ya kerĩ ya gatatũ ya August. Nĩ ndĩrambĩrĩirie hena mũndũ hete wĩra na ngũmũrĩha indo, mũtirĩaragia ũhoro wĩgiĩ Arsenal anga ũ itekũmenya. Actually niĩ ndirenda kũmenya mũbira atĩ nĩguo, no nĩ ũndũ wa debate mũkĩaria na nĩ ngaragia, gũtingĩtuĩka atĩ nĩũkaga gũkũ waheana ũhoro wĩgiĩ Manchester United ndiramenya onake. Ndĩreciria atĩ etagwo atĩa, Mbappe. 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 Ndĩciragia Mbappe nĩ wa Man U na gũtirĩ. Rĩu ta rĩu ndaire mburoketwo nĩ mũgũre. Nĩ amburokire o ira. No nake ũmwĩre marakara mainoro radio atige kũrehe TV, nĩ ndĩramũkorire mwena ũrĩa ũngĩ e mũndũ mũrakaru mũno. Ania nĩ mburokire kĩndũ thaa 5. Nĩ kũmũcogera. Nĩ sasa. Rĩu waruta wĩra mwega. Asanteni sana. Asante sana, thank you mũno. Asante. Na tũgacokia ngatho kũrĩ Goco. Goco rĩ. Ĩĩ, ĩtagwo Wanjiru. Arutĩte wega wĩra mwega mũno, mũirĩtu mwĩhorereri, ndarĩ maũndũ bote, aca, no wĩra wake arutaga na kĩhinyio. Mena Na Gordon. nĩũĩ arĩ intern witũ o gũkũ harĩa desk-inĩ ya news ĩrĩa twarĩ, newsroom yarĩ kũrĩa igũrũ, tiga rĩu, tiga kũrĩa gũkũ rĩu gũkoragwo studio newsroom ya Ramogi rĩ, hĩndĩ ĩyo newsroom ya radio yarĩ hau. Arĩ intern witũ hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndanathoma mohoro Inoro. Ĩĩ, nĩ njũĩ ona hĩndĩ ndakũigua. Nĩ wega Na nĩ weka nginya advert. Nĩ wega Mathai supermarket na mũthuri Nyamũ ĩyo ũcio. nĩ njega. Na ndirĩ ndamenya mũndũ nĩ kĩ na andũ angatia na kwangatia. Nyamũ ĩrĩa ĩumaga wega nĩ ndirikana Mathai kila kitu, supermarket. kila siku ona Yaretwo- kwĩ ya mathi gũtingiuma ĩngĩ ĩhana ũũ, ĩhana Na mũthuri ũcio ndarĩ ona kũnjetha. Nĩ ũbatiĩ ũmwethe. Nĩ we ũbatiĩ Ikara kũnjetha. nĩ wathĩka. Tũtigane, nĩ ngũmũtũmanĩra, ngwetha tondũ nĩ ndacemania na mũratawe, ngũmũtũma. Nĩ wega ũrĩa mũndũ akĩrutaga cia maitho. Ĩni. Ahũthĩrie mũgambo wakwa wa wĩthĩ. Ndakwĩra ma, na nĩguo nĩ ndĩũririkanaga. Mathai supermarket. Kila, kila kitu. Kila, kila siku. Imagine. Mũthuri ũcio ngaga Mũthuri wa mũirũ he kando. ona wa maitho nĩ karĩ atĩ. Nĩ abatiĩ kuona kando. Kanda, ndabatiĩ kũnyona kando. Ĩni. Ona mũturi heka ehe enako ekĩte au ka mũturi karĩ karĩ. Mũturi no mũtu no no mũturi ndangĩendia. Karĩ rĩrĩ karĩ. Mũturi abatiĩ gũthoma imenyithia cia ikuũ. No he hekĩte karĩrĩ karĩ ta nuts kia kwendia, sijui na sijui noni ananunua, sijui nunua socks, sijui nini. O endagia ngando kana ngario. Ũcio yarĩ mĩtoko. Ah, mũturi no endia ngario. Kengwĩre nĩ njũĩ nĩ akahinga gĩathĩ, no tondũ nĩ njũĩ secretary general wa kanitha wa BBA nĩgĩkĩhutĩka. Anyway, ũgĩe na ũtukũ mwega. Ona ũgĩe na ũtukũ mwega na thabarĩ njega. God bless you. Tuma na Jeff Mũga wa Ithira, na toguo twakĩaria na ndagĩtarĩ Elizabeth wa Mwangi. Tũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ rĩ, by the way, tondũ inyuothe ndĩrona ta mwĩna CBC haha, rĩu gĩthikĩrĩrie rũciũ tũkarĩho rĩngĩ CBC. Rũciũ. Thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Nĩ na CBC. Kuma thaa 3 nginya thaa 5, na ngũciona kiumia kĩrĩa kĩngĩ no tũkarĩũre ciĩtwo Pathways. Pathways. Mecio nĩmo tũgakĩaria mũthenya wa rũciũ. Na hĩndĩ he ĩngĩ ndonire mwena wa Njanyarari na ngĩmĩenda mũno, nĩ yangenirie. Nĩ ĩrutaga wĩra. Ĩ, wĩra nĩ ĩrutaga. Nĩ ĩrutire. Na choice yaku yagenire. No menya Wanja nĩ Nĩ njega ma. aheire private jet.